Wa muthuri ũyũ gwetagwo nĩ aini etagwo atĩa? Etagwo Ũrĩkũ? Maina Two Bros. Oh, Two Bros wa gacoco. Na ikara hau agaikĩria mũndũ merĩ. Nĩ mũthuri mwega. Mũthuri mwega. Nĩaririkanaga andũ. Na nĩendetwo nĩ aini mũno. Maina Mũno. Maina Two Bros. Two Bros rĩ. Wa gacoco kĩgumo. Rĩu gacoco wa baba tarĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Rarakwa. Rarakwa. I know a school called Rarakwa Girls. Yes. Ehe. Nĩ huko rũgongo rĩu ũngĩũria Mwangi Batha rĩ, na andũ a rũgongo rũu rwa kũu nginya Kĩnyona na nĩ moĩ kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ kũu. Ona nĩ ndĩkũĩ nĩ twĩkĩte campaign mũno ya Sabina tondũ akĩanjirie haha area icio. Kwĩ mani igĩrĩ cirathiĩte ona Mason. They are now back. But the mission is well. The mission was to land in the moon, but it's like they went around the moon. Ndonire ĩno ya Artemis. O Artemis yao ndĩnakinya kwa mweri. Artemis yao it did not reach the lunar eclipse. It just hovered in and it came back. Ĩrakorire Strait of Hormuz ĩhinge. Mekĩte atĩrĩrĩ, romba-rĩ, no andũ rĩu kũu rarakwa mũnanagia ka Samuel. Ka Samuel. Ithuĩ ndũĩ ka Samuel. Ka Samuel ũyũ wa Gen Z. Yes. Romba maranyitania mena mũbĩsti wake wĩtagwo Ngoigo. No andũ monanagia Gaucho. Oh, Ngoigo nĩ Gaucho. Tondũ nĩakenagio mũno nĩ Gaucho. Rĩu niĩ nyendaga kwĩyũmia ta Gaucho, rĩu nĩ ndagĩtarĩ. Ene watu. Rĩu ũndũ ũrarĩ atĩrĩrĩ, Kasamueli rĩ, he mbĩmbĩ ciokĩte kũu matukũ mathiaga kũu Rarakwa. Kũu kwawa. Mena andũ a Nairobi. Na kabĩmbĩ kamwe rĩ, gakĩgucĩrĩria ritho rĩa Kasamueli mũno. Yes. Akĩona mbĩmbĩ nĩ yahorera ĩyo. Maragia rĩ, na ndaumĩte onete mũndũ ningĩ mwerũ gĩthemba kĩu. Nĩ ũrĩ wona andũ arĩa mahana kĩgurumũki nĩ ũrona kĩrĩa? Ĩtagwo atĩa? Mĩkiha ya thakame. Yes. Rĩu rendi yahana atĩa? Yahathaga ũguo. Na nĩ werũ wa kĩmerera ti wa kwĩongerera. Yes. Kasamueli wĩkenere. Maragia rĩ, akĩmwĩra werĩ, ona ti wa Nairobi. Ona o manyitanĩte na andũ aya he ũndũ maiguanĩte. We umĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩlome. Kĩlome is Ukambani. Ukambani na nĩ thĩinĩ. Kũu nĩ Makũeni thĩinĩ. Nĩ Makũeni thĩinĩ. Kũrĩa kwa Harold Mwau. Yes. Rĩu makĩarangia rĩ, tondũ nĩ mandungire kũu thikũ ta 4 rĩ. Kasamueli rĩ, nĩ gakoretwo gaikia ndwano proper. Na akĩona ũndũ ũyũ rĩ, hena kaũndũ. Nĩ hana ta hangĩũka ũndũ. Ĩĩ, tondũ nake rĩu nĩ rangi ũyũ witũ rĩ, akiuga ona no athathaũre ciana kidogo. Marangi mau merĩ mangĩtukana rĩ, nĩ mekuma product njega. Yes. Rangi ũrĩa kũringana na arĩa moĩ rĩ, aragweta rĩu twana tuoka twĩ cũku rĩ. Ĩĩ, tondũ ũyũ ũmwe nĩ melamine. Melanin. Melanin. Melamine nĩ thani melanin. Melanin. Nĩ mũcamu rangi. Na ũrĩa ũngĩ nĩ yellow yellow. Nĩ kana wanyita. Ĩĩ, nĩ mangĩtukania rĩ rĩ. Yes. Hayo kuma kaũndũ kega. Rĩu kabibi yake gegwĩtwo Katũngeri. Ii, reke koe rĩu Kasamueli. Ii, kũmũcuca. Yes. Ona nĩ arambĩte kũrũgama wĩra wake wa nduthi. Athimindĩre kĩ? Wendo ũyũ. Gwata the new found bliss. Alichotwa na mapenzi. Marĩkana maracenjania nginya namba cia thimũ. Ona Kasamueli rĩ, no kũgee kũmũne nginya rĩu makiumagara rĩ, gekũmumagaria na gĩkĩngĩ kĩa mau. Kĩa matano. Yes. Ũguo Kasamueli nako gatiko gaikaire ũru. Ti atĩ gatikaire ũru, nĩ gũcucwo nĩ wendo. Ĩ wendo naguo nĩ ũtũmaga mũndũ arekererie mburĩki cia mondo. Yes. Karauga kahande kĩ? Rĩu ti thĩgĩ. Ngoro-inĩ. Ya Katũnge. Rĩu, magĩkĩrĩkanĩra matigane, mĩĩrĩ no ti kĩ? No ti ngoro. Rĩu Kasamueli rĩ, Kũrakinyire mweri wa 6 matarĩ monana rĩngĩ. Ii. Karaigua rĩu wendo ũyũ rĩ, nĩ wamumire mũno kuma. Mĩeri 6 nĩ ihinda inene mũno. Yes. Andũ mendaine matonanĩte. Na maragio na thimũ. Aikaraga ũguo akerwo, agatũmĩrwo ka voice note. Ni aje my baby sweetie. Uko tu- Kasamueli. Uko tu kule Lalagwa ka Samueli. Najua nakukumbukanga, nakumbuka tu ukinitembeza kwa shamba za manjani. Hiyo green ya kwenyu, unajua kwetu hakuna. Kwetu ni yellow ya maembe. Kwenyu mimi nimekumisi mpaka nafikiria tu hiyo, nikiona majani kwa TV nasikia kausingizi na fall down. Na akakura hata mimi nasikia hivyo hivyo. Hata sirarangi nikiwa tu kwa nduthi. Nasikiaga tu wewe roho inanibaba. O Kasamueli karĩmagia na nduthi. Karĩmagia, kena nduthi captain. Yes. Kero. Ona ti ngũrũ ũguo. Rĩu tondũ nĩ gatũra keraga mũno Gaucho. Kamũganaira mũhiki ũyũ rĩ. Gaucho aramũhe iria aramwĩra atĩrĩrĩ. Aikia gatanahurio Samueli. We ũthakara mĩeri 6. Nĩ ũgethe ti mũtinda haha na thimũ. Thimũ itirĩkagia ũhoro. Nĩ ũbange ũrĩa tũgũitĩka kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũ ũraugire nĩ kũ? Bakauga nĩ Kĩrome. Kĩrome nĩ ikamba-inĩ. Kũu ndingĩrigwo tondũ rĩrĩ, nĩ Nairobi mbere ndaya nĩ njũĩ. Niĩ nĩ nduthi tũkũnyitana nĩ ngũgũsupport mũndũ wa my bestie. Tondũ wĩ bestie ya mine. Nĩ ngũgũsupport na kĩ? Na kĩrĩa? Gũikĩria cia irũri. O, mekĩre nduthi irũri. Yes. Kuma Rarakwa. Na maracomoka. Maraiguanĩra. Mathiĩ Kilome. Yes. Ona haha mbere niĩ nĩ niĩ ngũtwara kũrĩa njũĩ. We Nairobi ndũcikanicaga. Na thikũ ici Nairobi na mũndũ ndarathiĩ matuka-inĩ. Ũrarengera Rũirũ. Ona twakinya Rũirũ tũnyite bypass. Tũnyoroce ũguo, wona ndege, nĩ gucoto. Nyita bara ya Mombatha. Nĩ gũitĩka Ngai. Nĩ gũcheza nayo. Kuma hau rĩu nĩ gũthiĩ ũĩ wa rai. Marathiĩ. Nĩ Kilome ti haha. He, Kilome, nĩ ũgũthianga. Maraumire Rarakwa ruo rũgĩka atĩa? Rũgĩtema. Marauga riũa rĩgĩakana rĩ. Rĩu nduthi nayo ĩngĩthi mũno ici nini no itikorwo ririĩte. Nĩkiria kaba. Abome ũmũkie hore. Makarora mandũ hena gathimo magaikia tũhiga putu. Putu. Nyamũ ĩhore. Rĩu Kasamueli rĩ, ngoro o kilomita marakaba. Arona ũrĩa marakuhĩrĩria mwendwa wake. Ngoro ĩkagĩa kogunyuka hiũ. Ũcio nĩ agĩra kũraihu wendwa ngoro kũgĩra Kilome. Hakauga katũnge ona kũngĩhoteka. Nĩ ithandũkũ ĩkuoya njĩke atĩa? Nĩ mũiye. Macoke nake Rarakwa. Ĩndĩ kũihũrĩrwo nĩ wendo. Marathiĩ. Makuĩria harĩa rĩu mabatiĩ kũ-branch-ra rĩ. Marakĩũragia ũguo marerwo, mũnende Kilome? Ya! Mko mbali kidogo, unajua sasa mtaingia. Mtaingia. Na muende mkiulizia, unajua huko unakuanga saa nyingine unakuta barabara mtu ime imevulika. Na madaraja huku saa zile za kwanza kuna shida. Sasa mtaenda tu uende ukiulizia mpaka hapo. Marathiĩ marakinya rĩu, Gaucho karauga atĩ Samueli kondo ti kũngĩ. Kũndũ nĩ kuo gũkũ. Auga kũrĩa tu atĩ mbarĩ ĩyo yao ĩtagwo atĩa? Atĩ? Mbaya Chalo. Haya, wewe mzee. Mnatafuta kwa Mbaya Chalo. Kama ni kwa Mbaya Chalo. Mumekalipia lakini mtapanda kidogo. Hatujafika bado. Kuna mloti siko pale mtakuta kimbao. Kuna nduka hapo inaitwa Maboloni. Na kuna ka hoteli hapo kanaitwa Mamanja. Ni watu kutoka kule Mamanja. Alafu sasa ukishapita butcher inaitwa Sanita. Muulizia hapo. Athiĩ nginya oho. Aroria, tunatafuta huko kwa Bayacharo. Mnatafuta nani huko? Ni mtu tu huko. Kuna mlebo. Wacha tu. Katumere maka, katumere maka, Kasmueli. Batigecirie tũrĩ aici. Ni mlebo. Anaitwa Felista Gatunge. Adi anaitwa nani? Felista Gatunge. Felista Gatunge. Felista Gatunge, Felista Gatunge. Gwamwetele we. Na, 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 Gathioki. Kwamboge ba. Felisa Katunge no. Wa mukawa na thĩinĩ rauga atĩrĩ Felisa Katunge. Felista hawa ni watatu. Ah, ana hebu nionyeshe picha yake. Araruta thimũ. Mlembo ni huyu. Ah. Oi. O kĩ nĩ kĩbeti cha mũtumia ũyũ wĩta wa Ngulucho. Ũcio arauga atĩrĩ Gacamuari angare ta kĩariba kira Atĩ nĩkĩ? Ta kĩariba warai. Nĩkĩ mani? Hebu rudia vile umesema ndugu yangu. Ndiye Kiswahili. Kiswahili ndiye no ndo ni acia ii Felisa Katunge ũcio mwenda onena nake nĩ kĩbeti cha mũtumia wĩtawa Ngulucho. Kasamuelia ũrathiĩ atĩa Gaucho? Ngai mũndũ nĩ mũkawene. Kuisha. Finished. Kaburi ka wendo wa Kasamueli ge kũndũ kũrĩkũ? Kilome. We. Ona reke makiũrĩrĩrie. Na ũhoro ũratamba he anake erĩ Agĩkũyũ mokire gwetha mũkawe Mũkawene. Marerwo sasa fanyeni vizuri muondoke wapi? Aba mara moja. Mutatandikwa. Hapa mtakula mishale. Unajua, wacha niwaambie ukweli. Amekuwa kwa ndoa hii ni mwaka ya tatu. Koguo na rĩrĩa ũkana kũrĩa arĩ okay. Arĩ o kĩhiko-inĩ. Kasamueli. Mwĩhoko wake wa mĩeri 6 ũrahũire ta maĩ make. Mairima. Ũrakinyire handũ rĩu Gaucho arabocwo gũtwarithia nduthi akuwe njĩra yothe. Tondũ Kasamueli karathiaga akauga Yera Ngai no ndemeikia rũĩ niĩ Ngai. Na nĩko karatwara nduthi. O rĩrĩa renditithirĩte Kasamueli. Thabarĩ ya gũcoka no ĩraihe. Ndũngĩmenya kĩrĩa tũrigĩrĩirio gũkũ. Na waigua twerwo tweherere ngũrio narua. Ngai ti riganĩrwo nĩ ũndũ ũcio nĩ kahora no nĩ ũkũriganĩrwo Blasly. Gaucho arona no atwarithirie nduthi arĩ we. Makinyĩra na kwa Kasamueli rĩ. Karauga ona Kalonzo angĩrũgama na merere mĩberethi ya iria. Never. Gatingĩmũthura. Kũu nakuo nĩ gũkuania maũndũ. Kalonzo arokĩra na wendo wake. Rĩu andũ othe metanĩtio na kũu mbĩrĩra ya wendo wa kerĩ. Yake nao nĩ yathi kũraihu. Mekĩrĩte nduthi maguta thabarĩ ĩyo yothe. Ĩ wega biũ nginya kĩromo. Mũkabuteni wake. Wewe sasa huyo ako kwa ndoa sana. Ndoa yake kwanza, hata ndoa yake hapa ndio inaangaliwa na vijana. Ndio watataka kuwa kama yeye. Kasamueli nĩ arakĩinũkire ngoro ĩ nyinamu. Tiga kenu. Kwanja rĩu karanyanyũkwo itũra gakĩrwo. Na airĩtu ũragĩte gũkũ ũgĩthiĩ. Aigua ũrarĩ kĩrome. Aigua ũratigĩtie makinya mana ũgue ũgue Mombatha. Ndagakĩmake no ituba rĩu ti ihũthũ. Rĩu kwanja ũratuba wĩna nginya mũira. No kaba ũguo tondũ Kasamueli ko karathiĩte gegoiki. Nĩ kangĩregerire ngero. Nĩ karangĩregereire ngero na kũu. Kana kegerane ngero kũu. Kana kanyitithania na rori Mombasa Road. Na no igua Aigua karathiĩte mũirĩtu wa ithandũkũ eke atĩa? Amũiye. Macoke nake. Amwambatie. Amũrute rũrandi amũtware kĩ? Highlands. Mũthuri ti Ezra Mwanĩkire. Ezra. Nĩ aragegirie andũ rũgongo rwaku wao. Tondũ nĩ arakĩgĩte ageni. Yes. Aha. Andũ ageni nao nĩ mokaga na maendeleo na maũndũ mũtamenyerete. O mũndũ nĩ okaga na ũgĩ na ũtaaramu kĩ Wake. Yes. Oneki nĩ warĩrĩ wĩ wa nyororo mburoti nĩ ũkũingĩranga. Anyororo na ikuru. Ĩĩ. Ehe. Nĩ ũkũingĩranga biũ. Ngwĩciria nĩwe wa mũico rĩu angĩtwo wa wanyoro. Ehe, wa wanyororo. Wa nyororo yaragĩtanĩte oro ũguo ĩ. Tondũ nĩ aragĩkũngũĩra. Gwĩ kũndũ o kũu kwao kũragĩirwo mathai. Na tondũ matikĩahũranagio rĩ, aratuo kũgwĩra. Ĩ, matitigithũkanagio. Matitigithũkanagio. Kũratuĩka rĩu rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ rĩu rĩngĩrũmĩrĩra ũcio atuo rĩ nĩ mwane. Nĩ mwanĩki. Yes. Ũguo nĩguo aratuirwo. Arauga ona mbere ndaya ona atanathiĩ kwĩyona rĩ, tondũ rĩu ciana cia ngingo eka atĩ nĩ egwĩbanga rĩ, ekinye kũu eyo Eyone. Ĩĩ. Ehe. Na nĩ andũ arĩa makoragwo mahũrĩte ithabu rĩa gũtuo makona Akona chances ciake Yes. nĩ very minimal Yes. kũringana na ũrĩa andũ marakĩheo ciana thikũ ici. Ndwĩ mũndũ nĩ ahũraga mathabu. O ta rĩu ta niĩ rĩ, niĩ I have no doubt in my mind niĩ ngatuo nĩ ciana ciakwa. Weka ithabu. Ĩĩ. Tondũ no atarĩ mutha ndanjĩtie. Rĩu nĩ anjie. Agĩe wa agĩe ithe wau wa mitimia. Ĩĩ, soni wa Yes. Acoke agĩe maina na agĩe maina waku. Wa soni wa. Waigua. Rĩu niĩ ngũka ndĩ kĩhĩ gĩa kau. Gĩa gatano. Ĩĩ. Well, that is And you well. know, meihĩtheri hatarĩ mũirĩtu gakenia nĩ ũcio witũ na irĩtũ igana Atatũ. Ana. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩanjia ihĩĩ na twaigua Yesu tiarĩ onana. Ĩ, wĩ haraihu. No, I give up. Ĩĩ. Wĩ haraihu gũtuo. Ĩĩ. He mũtũrũkana wa nduire ndĩ kũrĩa KBC. Ĩĩ. Ĩĩ, ndui acio matirũmagĩrĩra maũndũ. Aya, ũguo nĩ ũtuĩtwo gwaturukana. Ĩĩ. Ehe. Kwanjetire mwana ũcio Humphrey Ngoni. Ĩĩ. Yes. Na nĩ tworanirwo ndiũĩ kana hihi agĩthiĩ agĩciĩ gũcenjia rĩtwa. Nĩ mwaka ta ũrĩkũ ũcio nĩgetha twĩcirĩrie mwana ũcio na mĩaka ta igana? Mwana ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo e kĩndũ arĩkĩtie form, nĩ abatiĩ gũkorwo o form 4 okorwo ndirahĩtia. Twatuirwo na Helen Maina ũrĩa wathomaga mohoro. Nake nĩ atuirwo kũndũ kũrĩ Kũndũ acio nĩ matuaga mũndũ nĩ gũkenio nĩwe. Ĩ, okay. Ĩĩ, ndio. Rĩu mwanĩki rĩ nĩarakĩenda kaũndũ karĩkũ? Kaũndũ kau ga gũtuo. Arakiuga mbere ndaya andũ macokanĩrĩre nĩgetha ona athondeke kamĩtii karĩa tũgeka atĩa. Magathiĩ nako. Ũcio nĩ mũ excited mũno gũtuo. Ĩĩ. Nĩ angivĩte apu na gũtuo. Totally. Rĩu ageni arĩa ararehete rĩ, nĩ kũrokire rĩu he mũratawe okire na arata ake, these young people, imũndũ ciao ciendagia indo rũthuri na kamũkũnji. Yes. Rĩu nĩ maragegiria andũ itũra tondũ thutha wa kũnyũ kũrehwo mũcema gũka rĩ, na maratukania na mbinyo rĩ, ĩ thiki. Ehe. Rĩu mũndũ eta thiki mbinyo ti wa ira agĩkundanga kũragĩtuĩka kũndũ kũu nĩ kũmboekire mũno ĩ. Ũmwe arauga maca ndũgĩthiĩ harĩa ngai-inĩ ũkĩrehe tũindo tũrĩa twitũ. Yes. Maroka rĩu andũ a Nyairobi magĩthiĩ rũgongo thikũ ici nĩ makuaga kĩndũ gĩtagwo sound box. Ah, oh, rĩu nĩ gũkirire mũno andũ nĩ Yes. Ĩrĩa ĩtagwo party box. Yes. Ĩyo nao nĩ icanjamũraga andũ me handũ ũguo. Na wega wa party box nacio rĩ, nĩ guokire nginya affordable housing. Ĩ, rĩu ti iria cia mbere cia goro. Ĩĩ, gwĩ ciarĩ na goro. Rĩu nĩ guokire ingĩ rĩu mũbananisa. Itarĩ cia mabia mau maingĩ. Iria ciaragia. Ĩĩ. Yakio ũkaigua auga Bluetooth mode. Karĩa gathemba ũramũrĩka. FM mode. Volume up. The Bluetooth device is connected. Ici cia goro itiaragia. Itirĩ rwario. Itirĩ. Never mind. No effects. No, never mind ona yo yararia rĩ. No yahingũrwo rwĩmbo no tũkena. No tũkenaga. Rĩu ta rĩu ĩno ĩtagwo JBL C310 rĩ. Ndĩrĩ raithi. Hey, yeah, ndĩrĩ raithi. Igana rĩ kĩndũ. Na nĩ igaga mwaki mathaa 18. Ĩyo nao nĩ kũhũra rwĩmbo ũtukũ mũgima. Yes. Mwĩkenere. Rĩu kũyũ kana tũu twaragia na no tũ twĩkĩragwo nduthi-inĩ. Rĩu wahũra thimũ nĩ gathomaga namba kanĩrĩire 0 7 2 1 6 6 7 1 1 2. Ĩyo nĩ thimũ ya wa mandarĩ na gũtirĩ mũndũ wĩ thimũ ya 76 gũkũ. Rĩu acio andũ acio tech savvy rĩ, andũ a gadget rĩ, maroka na rĩu Bluetooth speaker yao hiũ mũno. Rĩu harĩa maragegire rĩ, andũ a kũu wa nyororo rĩ, nĩ atĩ marainaga projector nĩwona thenema iria tuonaga cia tene cia watoto kaeni chini. Rĩu he projector ciũkĩte njerũ, ũrakamũrĩkithio rũthingo gakona thenema. Yes. Wega biũ. Yes. Rĩu athuri rĩu mona kanyamũ ta kau rĩ, moragia na mĩhehu matikonwo matikaiguĩke atĩrĩrĩ, gaka wageta atĩa? Na ndakwĩra tondũ na tondũ nyonaga ta njũĩ maũndũ. Gĩkangenia. Gaka nĩ ta kandige. Ngũrie mwanake gaka karona atĩa rũthingo-inĩ? Ĩyo nĩ projector. Atĩ projector? Ii, nĩ ĩtagwo Google TV. Projector ti iria twekagĩrĩrwo gĩtambaya? Acio ici nĩ cia kĩrĩu. This one nĩ 4K ithe ndũrona nĩ crystal clear. 4K rĩu rauga atĩa? Rĩu nĩ mbica, mũtherere wa mbica yayo rĩ, nĩ kĩro gĩa 4K. Iko nĩ ndona nĩ gatheria mbica harĩa rũthingo-inĩ. O mũgambo mũtwarĩte harĩa. Yes. Na kagatakĩrĩ na waya. Atĩrĩrĩ, niĩ andikiugaga gwakwa no kũrehe maũndũ mega, rĩu mũmũrĩkithĩtie gwakwa. O kamũrĩkithĩtio nyũmba. Ĩ. Atĩrĩrĩ Jona, ithuĩ ndũrakĩona we. Ayai, atĩrĩrĩ, ta karorie kwa mũthuri ũyũ wĩtagwo Jona, ũũ nĩ gwatuka nĩ karega maturamu. Kena mũthutũkanio. Nĩ karenda rũthingo rũnyoroku. Haka maturamu rangi nĩ ũrĩteithĩka. We woire o ũrĩa wamoire kwa rami. Rĩu angĩkorwo gatiroya ituramu rĩ, cege irebe rĩaku ndiona ũgĩteithĩka. Gĩekwenda mũndũ wĩna thingo hake rangi. Atĩrĩrĩ mũriũ, tondũ no tũrathiĩ tũkundĩte rĩ, twĩtĩkĩrie tũkũgie. Takarorie takarorie kũrĩa mĩtĩ igũrũ. Ĩ nao. Arĩ o kaũndũ mũndũ arona amba ũgatiga hau itũra rĩmenye. Mamenye gũkũ kũrĩ ũndũ mũgeni. Mamenye mamenye ndĩ mwanĩki nĩ mũciare. Hehe. Nĩ gaka gaka gaka. Rĩu ararora ũrĩa kaigana na mbica ĩrĩa kara project. Yo, yo gaka rĩ, ona ũngĩara kĩndũ haha thĩ rĩ, tatengerera kĩrĩa. We nũ wĩna rwere rwa hema? Tara haha. Mwanake karũnde. He. Yatĩrĩrĩ. Ĩĩ ciaraga. Wĩna cia waburu DJ. Ndĩreciria ndingĩaga. Nĩ kega tondũ mũndũ aganda ngingo rĩ, aratwarana na kĩ? Nako. We, rũa rũu tũthĩnjie ta curia. Na gũthe rũa-inĩ. Kamũrĩkithio nginya rũa. Mũrĩkithie rũa. Ah, kende sana. Karauma kĩ? Athiĩ na goro karauma 77,000. Hau nĩho tũngĩamba tũremerwo gũka bonda. TV twendeirio gũkũ nĩ mambo. Ndĩbĩndĩ mambo hĩndĩ ya gũkũ. Titiuma ũguo. Nĩ mendia ũru. Nĩ mendia ũru. Nĩ mendia ũru. Nĩ matirakĩenda gũthũkũma andũ mũno ningĩ. 20,000. Nĩwona kangeneria ta rĩu ngomete na ngara ndĩ gwakwa toro rĩ. No ndĩkamũrĩkithie mambarita. Ĩ ciringi na wone. Ĩ nĩ kega nĩ kangenia. Na uga mũgambo ũrathiĩ nyamũ-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ na waya. Ĩ ĩtagwo Bluetooth connectivity. Ĩ nĩ gwagĩcenjirie. Na wauga gekĩragwo mwaki ta thimũ. Ĩ. Na nĩ ona kahana o ta ũcio na mũndũ no athiĩ nako bata. Weekend. Kahana toci. Ah, bagegire. Ĩ. Bauga na rĩu ngũria mũriũ rĩ Ĩ. hagũthiĩ gũthiĩ ũũ rĩ Ĩ. kangĩkinya nginya kũ? Well, rĩu hau gũkũ depend na macini, o macini nĩ ĩrĩ range yayo. Ndĩroria nĩgetha rĩrĩ Ĩ. gũkũ andũ matũiraga Ĩ. no karinge harĩa mũrĩmo. Ndĩreciria no gakinye. Gakinyie ĩ nĩ kagũthithio kwa erinja mokire marigwo nĩ Marigwo theri wauma kũ? Ah, Ĩ. marahete mũno. Ĩ. Yakona ũngĩthiĩ na bara ũkĩonaga thenema thĩ. Ũgĩthiĩ na bara. Nĩ andũ a kũmboeka ũkĩinũka. Ĩ, ũgakamũrĩkithia thĩ ũgathiĩ wonete themena. Ah. Gĩkĩre kwa wanyama. Ĩ, kau nĩ karangĩmagegirie. Nĩ agegu. Kahana toci. No thiĩ nako bata. Rĩu rĩ Ĩ. Waigua kwĩrwo when it rains it pours. Yes. Na kuna watu nasemanga maskini hana shake na ũtarĩ gĩake ndarĩ kĩ. Ndarĩ ngoro. Ĩ. Wega nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ambaye hana leo kesho ndio atakuwa nazo. Yes. Tondũ na mĩaka ĩyo tũikarĩte kũ nĩ tuonete rĩrĩ nĩ tuonete andĩkwo magĩtuĩka andĩkani. Ehe. Ĩ. Yes. Ĩ. We have seen those the tables turn. Yes. Yes. Ĩ, ũkona mũndũ ũtarĩ ũndũ wa atariĩ. Yes. Akambarara o rĩmwe we. O wega. Ĩ. Agakinya handũ rĩu nginya hakwaragia rũthiomi rwa itang'a. Ĩ. Ĩ. Ehe. Nĩ rũthiomi rwa itang'a by the way, okorwo gwĩ kĩndũ mũndũ anyihagia mbeca cia ciacokanĩrĩra wega rĩ Ehe. nĩ bargaining ya kĩrĩa ũrendia. Atĩ bargaining ya kĩrĩa ũrendia. Yes. Ehe. Igua itang'a cia ikĩro ciĩho matibargainaga mũno. Ehe. Ĩ. Auga gĩkĩ ndĩrendia ũũ nĩ ũguo. Yes. Nĩ itho kinye mbei Ĩ. kana ũtembe. Yes. Ũkaigua ena mburoti ta twendi rĩ Ĩ. Ũkaigua auga na ngĩetherwo mũndũ gũkĩoya ciothe ĩ tondũ ndigũgĩtũra ningĩ kũringaringĩrwo ũyũ arenda twĩrĩ ũyũ kamwe. Na gũtinda agĩtangwo atĩ ndendia buroti twendi nĩ gũkire we mwe. At least mũndũ ũkuoya mburoko ya 10 of them, that is acceptable. Ĩ. No atĩ ũti atĩ ona ndigũkĩng'anda ciara nĩ gũgĩcaina maratathi rĩu njethere mũndũ wĩna bata na ciothe 10. Ĩ. Angĩigua nĩ gũkĩneana ĩmwe ĩmwe, that's up to him or her. No niĩ mwena wakwa ndĩrenda ona nĩgetha ndigagĩtukanĩrwo nĩ mathabu na nĩngĩkũrire. Ndigũtinda akĩũragia ĩ ũyũ arĩhire cigana. Ĩ, namba 6 nĩwe waugĩte maita matatũ. Ĩ, ndĩrenda ũkĩoe mburoko ĩ Ĩ. kana ĩ na B. Ĩ. Ĩ. Oh, people who have financial freedom and they get there. Ĩ. Yes. Ĩ. Kaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ ndirendia ngari ĩno nĩ thĩna. There are people who say that in a minute. Ĩ. Yes. Ehe. Ĩ. Ĩ. You see, aingĩ tugaga ũguo no ũhoro wa mari nĩ ũrabatara mbeca irĩkũ? Mbeca icio nĩ ũcibatiĩ mũno. Ĩ. Ĩ. Siuzi juu ya shida, no ni shida. Kama una shida usiu. Usiuze. Nĩ kwenderia mũgũri guoya. Ĩ. Ngari ĩyo ndiendia nĩ thĩna. Ĩ. Ndiĩ na thĩna wa mbia ici. Ĩ. Wĩnaguo nĩkĩo twambe tũiguane nĩ ũrabatara kĩ? Nĩ ũrabatara mbia icio. This transaction. Ĩ. Ũyũ nĩ makwĩra we are bargaining too much. Ĩ. Ĩ. Ngwĩciria yo ndũgwĩcirĩtie ũhoro ũyũ ũgĩũka haha. Ona acokagĩrĩra mũkũraihi akamũria kĩarie kaĩ mũndũ ũyũ ũtakũmwĩrĩte ndĩrendia atĩa. Aca mũthenya nĩ ngũmwĩrĩte ĩ. Na nĩkĩ? Ona nĩ kwĩra tũkwenda ũmũrengere kanyamũ kanini. I mean, why the back and forth? Ngari ici kĩarie rĩ, they are going for 7 million. I mean, I'm selling at 6.5. Kaĩ arakĩenda atĩa ũngĩ? Ndũngĩkĩmũtwaria na gũkũ ũguo Gĩthũrai. Kwĩna ciongora kũrũ. Tige gũtinda cira mũraihu. Ah, no. Those people have that kind of dialect. Ai, ndakĩaririe mũno. No, your client is too talkative. Tũgũthogora na mũthenya mũgima. I mean, I have other things to attend to. No, nĩ ũranjĩrĩte nĩ egũbatara kuoya the other model. I don't see that materializing. Ũkĩte nginya na mawakiri you are social lawyers. Yes. Ai, nĩ mũndũ mũndũ no agũgweta ta ĩite. Kana mũkauga atĩrĩ, mũthenya nĩ gũtua ndagĩka igĩrĩ tũrurumagie ngari tũmĩrore. Kauga no problem. Kĩaria andũ acio nĩ ngamona next Wednesday, reke mambe marore. Reke mabaribaĩ kĩrĩa marabaribaĩ mbere magoka Wednesday. Mũgĩcoka wabici mũkerwo mũthenya nĩ athire. Nake mũthenya itonga ici nacio nenjete. Atĩ mwambe mũrurumie ngari. Mũmĩiguie nja. That's a 2022 model mararora kĩ? I mean, Na niĩ ndĩrĩ ũndũ wĩkĩtwo. Maikaraga wabici na ndaumaga. Agucagia ndiro. Kĩaria service ĩno nĩ irĩkũ? Yeah, nĩ ici. Yeah, have this. Ĩthiĩ mũrore na hau. Mũthenya ndũngĩaga ũgatwarĩria. Ah, pana mwĩna kĩaria you okay. Nĩ mũkũnjĩra ũrĩa mwaria. Mwaria rĩ, you came back here tũkĩandĩkanĩre. This is a new model. Ti iria cirokaga ici nĩ the other model. Thank you nakoya thimũ. Hello. Akamweko. Yeah. Sawa sawa, neke neke give me a few minutes. I have a decided a client. Sawa. Akamũtigwo hau mũkĩrora ngari. Mũgĩkunoraga boneti. Na we rĩ, harĩa rĩ, akĩendia mĩtoka yake haha rĩ, e ngari worota akauga gaka mũthee karakinyia atĩa? It's not for sale. Kwanja ũkamũrakaria arakĩenda kũgũra nginya ngari yakwa. We shughulika kĩrĩa gĩkũrehire The gũkũ. small thing with the weird thing with these small wannabes, rĩu arona ũrĩa nginya ngĩenda. Ndarona ngari ĩyo nĩ njuria igoti, is mannerless. Kũmũria gaka nĩ cigana. Andũ aya president iranengera tũturwa tũnini rĩ. Acio rorothi gwake nginya bamu kũgũra kĩndũ nĩ makĩrĩ nginya mabamu. Rĩu atĩ, ndiagĩrĩire kuoya tũbũri 100. No, we don't work like that. Kĩarie twĩna cigana? How many head of cattle? How many? Rĩu mwanake 300 nĩ ũcioe ciothe ĩ. Tondũ rĩu tũtikũhota gũtara tũtũrege kiugo tũtaraga. Mũtarithie mbũri 150. Tũtigũtũra gĩcegũ, twendaga gũcenjia like paddocks. Akorwo nĩ ũragũra ũgũre ciothe. Wako woka gũtua ikondo. You must have the mechanism ũgĩethe rĩu the acreage. Ti mũikare hau atĩ mũtarana ikondo rĩmwe No, rĩmwe. no. You bring around 17 million, you rĩguo nĩguo mũbamu ekaga oka gũkũ. Mũbamu oka gũkũ tũtitaranaga mĩtĩ, is unfortunate. Ai, ndiĩ ndaigua rũthiomi rũu. Katarĩ na capacity mwanake. Mofam come, I mean. Second ndũmwĩrĩte ũrĩa how we deal with Mofam. Aca ndigĩkinyĩte gĩkĩro kĩu kĩa mobamu ningĩ. Rĩu nĩ ũgũkĩamba takatanga. Ũgetherere ikondo kĩrwara. No, I mean, tũngĩgĩtara na ngandania nĩkĩ? Ũrenda mũtarane na mĩtĩ. Ye mũthenya ndĩrendoka FH kamwe. No, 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 no. Ũkũria FH kĩu nĩ gĩthimo kĩrĩkũ? Nginya rĩu akanjia gũkua kĩndũ ta rĩ advice. What you do, team up with other like-minded people. Ĩakorwo nĩ mũkwenda gũkũra. Mũnyitane. Mu team up like saves eight of you. Mũkoya mũgũnda to mweka atĩa? Ũkagetha wothe. Tondũ that kind of language nda no yage kũmũtwara mũno. You are humbled. Oh, eh. Ũrenda ũka FH kamwe. Ania mũthenya ka FH kamwe ndwaraga na manga. Rĩa kwenyendagia Tanzania. Well, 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 I think you're in the wrong place. Tondũ gũkũ rĩ, I mean, twendaga gũ clear crop so that the pollination ĩgĩũka for the next, you know, kĩmera kĩu kĩngĩ tũgakorwo we are not dealing with the, you know, Na nĩ twendaga uniformity. Uniformity, yes, yes, yes. Ta rĩu mbembe iria ciothe those 8 acres nĩ cia silage. He mũndũ ũrokaga kũnjĩra ndeke cikũrĩa anga akue ciĩ mbembe, ndĩramwĩra no, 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 no. Tie mwenderio mũkohoro. We don't do that. Icio those are for my cattle. Rĩu athuri acio nĩ ndiũĩ kana nĩonie mũthuri wĩho ũrarĩ na kamũcinga social media akĩra anake tusikosanie kitu kidogo. Amuonire kitu kidogo isifanye tukosane. Are we okay? Are we, is that an order? Thank you. Maũndũ no kahora. Acio rĩu nĩ athuri arĩa ũkiuha mwarĩ rĩ, he has to establish your lineage. Ti ũrĩa wĩkaga as an individual. What is the score sheet of your clan? Wauga wĩtagwo? Njĩtagwo Kamande. Kamande. We wa mbarĩ ĩrĩkũ? Gwitũ nĩ itaga maragwa. Nĩ mwĩtainwo na era ya Simba ũ? Acha, no ndĩmũĩ, kwao nĩ njũĩ. Ĩ wa mbũkũ? Nake ndĩmũĩ, arĩ MP witũ. So you have, okay, exactly, tandarĩria ũhoro wa kwanyu tondũ rĩu nĩ agaraini. Ũkanjia kũmũtwara na geography. Ati what does your father do? Arutaga kwa mũthubarĩ tene. Oh, he's retired. Ta kũritaya hĩndĩ ya golden handshake rĩ, akĩinũka. Oh, so voluntary retirement. Oh, he ventured into business. Rĩu no mũrĩmi ũguo kũu na biacara. Rĩu ũtuĩtwo ũũ? Nĩtwo baba mũkũrũ. All right. Nĩ Kamande arĩa me the Naivas family? Aca, ti acio, no marĩtwa kũhanana. Aga lead biũ rĩ, kaiguĩra mũndũ wake. Sage, you do some background check on that young man. Ndiũĩ nĩkĩ, you know I have an eye for criminals. Mũthoni wa nĩ wenda gũgathiĩ thubiri. Ĩĩ. Nĩkuo Oromoran? Oromora nĩ mbere kuma Thubiri gũthiĩ Oromora nĩ is about 20 or so kilometers. So from Rimiruti is how long? Rĩu nĩ nĩ kwagĩrire, thirikari ya Uhuru nĩ ekĩrire rami kũndũ kũu, tene gũtiarĩ rami. Rĩu no ũgere ya Kĩnamba, no ũgere ya Mũhotetũ haha twarĩ kanitha wetagwo kũrĩa twarĩ Rere Rere Mateso. Mateso. Na no ũgere Rumuruti. Na ciothe nĩ bara cia rami. So the shorter, the more convenient one rĩu nĩ ĩrĩkũ? Eh, Umĩte na gũkũ Nairobi. The easier one nĩ ĩno ya kũgera mũhotetwo, ĩyo nĩyo nguhaguhĩ. We Mũthoni, ũreciria tũgere ĩrĩkũ? Auga he ya kĩnamba, ya mũhotetu na ya rumuruti. Ya rumuruti. Niĩ ngwenda tũgere kĩnamba, ndirĩ ndathi kũu. Ĩ, rĩu ĩyo nayo nĩyo ndaihu biũ, is the longest, but it is very scenic. Na iko na mandhari mzuri. Kabisa. Tũgathire. Nam nam, Bimasi, endelea Bimasi. Ũkinya hau matikauga nĩ ndetĩĩa. Ti mandhari mema, so It's very scenic. No twĩna mathaa 4 tumĩte haha nĩ tũgũkinya. Ĩ, mathaa 4 no tũkorwo tũtakinyĩte, tondũ mathaa 4 tũtingĩkorwo tũkinyĩte Thũbiri. Tondũ arĩ onaga stop over. Ĩ. Tondũ ũmenye kuma I think kuma Nyahururu gũthiĩ Thũbiri is around 60 65 kilometers. Eh, sio karibu. Eh. No ndĩmũkue. Ai, no tũkue. Ĩ, ndĩna kĩrĩa, ndĩna driving rĩu. Ĩ. Ah. O wĩna marũa, marũa me mondo. Ĩ, kamũtaranjĩhoka. Kuma Nyahururu no tũkue kũu, gũtirĩ na maũndũ maingĩ. Kuma Nyahururu no tũkue. Ĩ. Bata nĩ ũrore o mahiũ bara. Ĩ, kũu nakuo kũrĩ ũhiũ mũingĩ. Ĩ, ũhiũ wĩkuo. Ĩ. No rĩu gũkũ kwa mbuga mbuga rĩ? Ndikũnjĩhoka. Ĩ. Ĩ, gũkũ kwa mbuga mbuga reke. Ĩ. Lakini mũndũ ndamenyaga bara na kũu. Nĩkĩo rĩu twakwĩra kuma Nyahururu rĩ, twanyihia traffic rĩ, rĩu kũu no ũtũkue. Nĩ mũndũ ataramenyera ngari, kĩndũ kĩa mbere nĩ wamba ũkanoga physically. Ĩ, rĩu he mũthuri wĩtagwo Martin Ndung'u wa Kamande, agũra ngari ũguo ndamenyaga, rĩu nĩ angiaga mũno. Twanjĩra ũka rĩu, ndĩrenda kuma, nĩ anogagia. Hĩndĩ ĩmwe ndamuĩ nyita ngari twĩte, tondũ Mwangi wa Kĩonjũrĩ hĩndĩ ĩyo wa GNU. Ĩ. Ngĩmwĩra nyita ngari. Na nĩ atũirie ngari ĩyo ĩtagwo ND ndege ya Kĩpĩrĩrĩki. Ngari ĩna AKA. Ĩ ĩ, nĩ KAK. Nĩ marika maĩ. Nĩ Prats, nĩ KBA. To ya ira. Prats. Yes. Ĩyo nĩ ngari ya early 2000. Yes. Ĩ. Ĩ. Na ngari ĩyo amĩgũrora ũguo, na kĩrĩa gĩatũmire ambe amakeri mena mũthuri mũrata witũ wahurũkire to wa marĩ mũndũ mũmũ rĩ, trip ya mbere mambire makĩingĩra Prado thutha. Ĩkĩmũhe kamako. Ĩ. Makĩamba makĩrĩhio mbambu. Rĩu mũthenya ũcio twetwo nĩ Mwangi wa Kĩnjũrĩ, nĩ ekaga mobilization ya GNU. Na kũu Nyahururu and what have you, nĩ yarĩ na footprint nene mũno na kũu. Twetwo rĩu twaumĩra hwainĩ tũthiĩ kĩ Nyahururu. Ngĩmwĩra nyita ngari, akĩnjĩra ĩ niĩ ngũkinyia Rĩmuru kũu kũngĩ wĩke atĩa? Ũtware. Ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kũgĩire mairia. Na nĩ nĩ macoine. Twĩkinya kangemi akĩnjĩra niĩ nogire. Mwĩka ngemi. Na mwathi Nyahururu. Nĩ kũrathuthua. Ngĩmwĩra akia ngari waipa. Yes. Na tũtho. Na mũthonge. Ĩ. Tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ. Tũkĩnina rĩu duo college. Yes. Rĩu mwĩ Kamandũra. Ĩ. Tũgĩthiĩ Kamandũ, akiuga hau niĩ ngĩgandire nginya maru, ngĩmwĩra ũguo nĩguo mũndũ atwaraga, tũthiĩ. Twende kwenda. Ndamwĩra ndũng'ũ ndũcoke gwaku. Anjũragia atĩrĩrĩ, ũyũ ũrokire gwake kana? Mwarĩ na ero. Ya andũ hĩndĩ ĩyo niĩ njikarĩte mũno ũrĩkũ? Mwena wa Ikanga. Ndĩrona kamako tondũ rĩmwe nĩekĩraga kĩũndũ haiya wewe ndũng'ũ. Na ndũrenda ningĩ kũmwĩra kĩũndũ a panic. Yes, ndamwĩra ndũng'ũ tũgĩkinya girigiri anjĩra rĩu niĩ ndirĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ. Ngĩmwĩra nĩwona rĩu ũkinyĩte hau, we rĩu nĩwamenya ngari. Ah, wĩ girigiri nĩ ũthiĩte. Ngĩmwĩra ta ntume ũthiĩ harĩa ũguo, nyue gacai, Relax. ũigue ũrĩa gũcoka biri agĩũka akiuga ngai. Ngĩmwa nĩwona warũga reri Ũkamenya rĩu we nĩ watobora. Reri ya girigiri. Ndĩrakwĩra tũgĩkinya harĩa mũkawa wĩtagwo Kawa Falls, ndũng'ũra ndarĩire capa kamande athiĩ thambĩte akomete. Nĩ kũnoga. Na kuma hau ndarĩ eta ndereba, ndarĩ eta ndereba kuma mũthenya ũcio. No agĩkinya Nyahururu, ndarĩ ũndũ ona ndaragia. Na ndũgathake na ngari ĩyo twenyeranagia na Mwangi wa Kĩnjũĩ hĩndĩ ĩyo arĩ na Tuareg. Yes. Twakarangaga gakĩenda kuga mbu, gatiga nginya mabambari bara tũkoherera igũrũ. Anyway, nĩ ta ithe wa payama tũthiũrũrũke circuit ĩyo full time sake. Gũcokia back memory lane. Nduĩka wa gakari kau nako kanyuaga mata. Rĩu tũrio nĩ Mwangi wa Kĩnjũĩ, mũrenda kũheo mbeca cia maguta cigana? Tũkiuga tũrũrĩtie biũ. Tũkiuga 6,000. Hĩndĩ ĩyo maguta matiakĩrĩ goro. Matiarĩ goro, na hĩndĩ ĩyo icio nĩ mbeca cingĩtwara ngari ĩyo mĩeri 3. Ũmũthĩ ona icio ithathatũ itingĩkaigana. Ithuĩ korwo nguno nĩ yathanire gũkũ kana ĩgĩe majority rĩ, Mũngĩrĩ handũ. Ai, ithuĩ twari tũtuĩke official cia nguno ona nĩ ta twari. Obici cia kĩama. Yes. Rĩu we warĩ ũheo kĩama, ũheo wĩra ũrĩkũ? Nĩwona kwĩna NDC ya GNU. Deputy organizing. Ingĩ rĩu ta methu methu nĩ spokesman designate. Nĩ SG. Ĩĩ, SG designate. Wa DCP. Rĩu niĩ nguno korwo na nĩ hĩndĩ ĩyo nguno nĩ augaga ũndũ we. I remember GNU. Yes. Twĩ na kamande mũngĩ tũkoraga NDC kũrĩa tũharaganagie rĩu ta mwaũra ũrĩa ekire ODM. Ah, aitheke mũthuri ũcio. Ũngĩ obici cia kĩama. Nĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ ngari niĩ. Yes. Rĩu twahũthagĩra ĩrĩkũ? Ĩno ya ĩno. Ya ND ithe wa Payama. Ndege ya kĩpĩrĩrĩki ya njũĩ. Ah.